Rĩrĩ thukuru ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cithiĩte na mbere na kũhingwo thutha wa gũtiriha tamu ya kerĩ ya mathomo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana ciao kumana na mĩtugo ĩtarĩ mĩega hamwe na kũrũngĩrĩria mĩtugo rĩrĩ marĩ mũciĩ. Magĩikia rĩtana rĩrĩ marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado, anyiti itemi aya ũnyitanĩri-inĩ na arutani nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana cia airĩtu gũcigitĩra makĩria kumana na mĩtugo ya kũmagimaria kĩa hinya hamwe na ihiko cia tene nĩguo mahote kũrĩkia mathomo mao na kũhingia iroto ciao cia ũrĩa makenda gũgakorwo matukũ-inĩ megũka. Kama town hii imejaa hizi dawa za kulevya, so tunaomba ya kwamba washughulike sana na watoto wao. Walimu wanafanya kazi mzuri. Ndeto ĩgiĩ kũrũmbũiya na gũtangĩkĩra mwana wa kahĩĩ nĩ ĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene gũkĩrĩkana ciana cia kahĩĩ nĩ itiganĩirio kwa ihinda iraya na ũguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũmakuruhania maũndũ-inĩ matiganĩte ma kũmaguna kĩmũtũrĩre. Tunaweka wito kwamba wale ambayo ni washikadau ambayo wameweka nguvu nyingi katika kumwempower mtoto wa kike pia waweke kwa mtoto wa kiume. One of these fine days tutatoa pia NGO inasema inachunga boy child kwa sababu sana wamekuwa neglected na wanapotea zaidi. Aciari oho nĩ morĩtio gũteithĩrĩria arutani kuonithia ciana ciao bata wa mathomo kuona namba nene ya arutwo a anake mwena ũyũ makoretwo magĩtirania mĩrango ya gũthiĩ thukuru ũndũ ũrĩa ũmacokagia na thutha kĩmwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Watoto wasiwekwe katika pale kupotea pale kwa kufuata ng'ombe sababu ya malisho na wakaenda wakapoteza watoto kukosa kurudi shule. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Cha ulevi chake chungu tulivunja hadi mwisho.